Una nyitira karis. Pio. Aja. Ego bodo dira hoya kula karis ne bodo. Muno. Ba uno ni. Ana family yakwa. Nimewaambia hapo. Anwalage marauga gogo. Marauga no karis. Wengi uno. Asante ngaidonia. Nego. Haya. Wakati boru mwana TV ri. Nwanyo na rĩu. Mundu akora bio. Ni. Njũkĩrire kũhoya kura ya Karisi. Gwa Karisi. Nĩ kura ya Karisi ndĩrahoya. Nĩ ũgũtũhe. No ngĩtũmũhe. Ũheo. Karisi. Nĩwe mũrahe. Ni. Nĩ kura yake ndĩrahoya. Njũkĩrire rũcinĩ tene. Ni. Nĩ wega. Geithania. Na ũgeithie family yaku. Yothe Gachagua. Nĩrageria Gachagua mũthĩra koko. Asante wengi. Okay, thank you. Mwaka kira huko. Muno horo waku. Mwega pio. Bia gĩcera. Ni. Karibu. Ndio ũngĩũrũra Oka kuhoya cai. Ya Karisi tũrahoya. Ũgĩcagia nĩ mũkũrigĩrĩrua nĩ kabura. Abana. We mwina thina mwiko. Nĩguo. Ni mweka. Nĩguo rũcinĩ tene. Ni mweka wega. Auga tũkoje gũkũ tũhoya cai. Namu ni mũkũmenya mwakinya kwa mamu yenyu. Lengi bona muno ana no ndaũkinyanga gũkũ. Ũinga ya mbere athimenya mwike wega. Yo ni roho bwana. Yo ni roho. Poa bwana. Wagwan. I like that. Ukani tumia chai na mugate. Don't worry.